rucine rucine ona karangu ne onagira maundu maingi muno ahotete gukinyira karangu hakinyo wairatu ngania na ngania kuya thimu yake ugu scroll ri ndona tu masere buga 50 amandikire message wairatu ah igwa riu ni ngumo ni ngoma ndungiona mundu uyu ri nginya tutis gutiro ndangicu mundu ndungimwira take action ndari rwarenda ndari rwarenda yeye ndanyitire thimu ngiamba ngimikinya ngathi ngimihuririe rũthingo tondu nie ndakigurite thank you mama church no inyuĩ kĩrĩa mwĩkĩte nĩ mwendanĩte mũno niĩ ndikwenda kwendwo gĩthemba kĩu ona ũrĩa ngona ndikenda nyende gĩthemba kĩu na ndikamwenda igana kwa igana ngamwĩra ma ngwendete 60% ma tondũ rĩrĩ ningĩ ũngĩenda mũmakĩria kũrarehe bujo tondũ rĩrĩ ũrona mũndũ ũcio tondũ nĩ twenete mũno rĩ naniguo na rekondi rĩu kwendana mũno gwaka mũndũ atĩ ena insecurity nyingĩ mũno ta rĩu niĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ ngĩandĩkaga nyũmba ngiuma na kĩroko kana nyumaku na ndandinde alafu shida ingine naki sio kujianika sababu huko sirudi wajiro wawaya nimwaikanirie tine rĩa maica ikana wanjiro ndiereke ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũrira nome ũrona tarĩ itherũ nona ta thaici ũguo ndĩigua ngoro yakwa ũguo ngai angĩtũma njama na mũndũ ũngĩ ahenie ngoro yakwa ũguo meciria make mambe manyume ingĩheneka ta kũguo tikũmwenda ũngĩkorwo ũkĩmũhũthĩra ta escape goat ngoro yakwa yume kũu tondũ niĩ reke ngwĩre nake ndimenyaga mũndũ ũcio nĩkĩ aheire ona ndirĩ ndenda mũndũ ũguo ndirĩ ndenda mũndũ ũguo maica-inĩ makwa ona ndirĩ rĩu nyona tarĩ ta mandogire ũkũrara ngarire thikũ igĩrĩ wa mbere onoge mũnyiginyigi ũgĩcoka kũu rĩ ndekũnjaga rũthingo-inĩ ndĩcũkũra itarĩ nguo ndĩna mũgutho tu na ndaikarire kũu mĩaka 13 na ndianogire ndĩyo nĩwe ndũrĩcũkũra nĩgũthaka ũrathaka niĩ tataciara nginyĩte reke ngwĩre ingĩcemanakĩmũrungukĩambe kĩeni ũrĩa mũndũ acemanaga mũndũ guo kamũrungu itherũ nĩmi niko na heko niwetata uko na eko kuja nikupe kazi chokora kazi ni ya Ruto udiade ndĩ nyũmba kwanja ona ndĩ bedroom andũ arĩa mendaine ndata yeciri ũngĩingĩra ndata ciao ũngĩingĩrĩra ciao niĩ kĩhiko ndatigirio 2016 na ndiaragio nĩkĩ wacu mama ndaigua ũhoro ũcio reke ngũria atĩrĩrĩ Castro ndĩrakũria atĩrĩrĩ Castro kĩũria kĩhũthũ wee no igua tũrahĩtanirie ndĩrauma ndĩrathiĩ macuguri makwa macuguri makwa rĩ etire andũ amindie ihenya ihenya na arabu ngũria atĩ tarorai Castro mini mwĩtĩkia rĩ no menya nderire kĩnina mũndũ ũguo nĩguo gũthiaga mũndũ ũyũ rĩ cimũnonaga tu akiwa smart wega nginya mũpost hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gwĩka interview aburaga nginya njuĩrĩ akamĩkĩra gĩceng'o ũguo nĩkĩ ona mbica ĩrĩa okaga nayo rĩ nĩ mbica onayo ngĩmuona ũrĩre ũkarigwo atĩrĩ kamũndũ ũyũ rĩ akwendagĩra atĩa arabu ĩ makoragwo manyitanĩte na andũ itegũtinda ngĩgweta na rĩu kwanja rĩu kĩndũ kĩrĩa makoo manyitanĩre matekũnyendera wega rĩ ndigwĩciria no tũkorwo na kĩrathimo ona kĩhiko-inĩ gitũ atarĩngĩ ona nĩkĩo gĩtũmaga tũkahĩtania maita maingĩ athiaga akambũrania njuĩrĩ agathiĩ gũgũcita ta rĩu ararĩ na njuĩrĩ ngai mwathani agĩthiĩ gwĩka interview rĩ ngai ngai akĩrĩ mwega no reke ngwĩre atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Castro ĩ nĩwamenya mũndũ no anoge kwaria ma tondũ nĩ njũĩ wanakorwo kĩhiko-inĩ rĩ nĩ ũkũnoga tondũ rĩrĩ wee wĩta mbũca ũndũ ndũngĩhota gwĩtetera gũkũ online na ndeto icio nĩ ikinyire niĩ ona ndingĩrende by the way niĩ ndiĩ ndandehe ndeto ciakwa cia kĩhiko online niĩ nĩ kũngora cingoraga na niĩ ngoka gwĩteta niĩ njũkaga gwĩtetera haha
okay sawa ate nie ate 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 nie agauragira ndo ngafu ate koma komera mahe bia koma kwa na wona ndimeo ona imeo okay sawa ate demo isigwa ate demo isi neguo sawa oye kone giya gari itu dikiriaga nake eh itike magunaga basi Nigere dali gwatiriri ini wa bururi mugima thini wa bururi wa Kenya ri o muthenya ri kegutiganaga andu igana na andu maturite matiganite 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 na magacokano na magatigana na magacokano magatigana na magacokano ta rukirika mukugura hinya we kau kau ka saja pati sokura eh sokura ni sokura eh Ate ginya demu ya Muigai Junior. Ate kai? Demu ya Muigai Junior. Demu ya Muigai Junior ni kia ka? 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 Noa meni wa dina tikiriria video ni dina si dagi. Wow. Eho. Eh. No wewe ta mundu ri maundu mara mutumia ucio araria ri. Wewe no ucio tangitika mutumia wa mundu ringi. Mundu uraria na kanua gacoka kamia nako. No etike mutumia wa mundu ringi. Twarie ma. Nie ha. Ya hitagia niguo Jonjes. Aburu ona ngai no akimutaithire ero amenya kendige koria tondu ni ndi nda kuyanika muno reke ngwire ni nyira nganika maundu mari anikite ni ndi nda mwenyewe kuyanika Ni reke ngwire atiriri ndiona mangijokia thutha bata ndi muoyo ri no meona hindi haito ikaine no ndaturaga reke ngwire ndu umwe undu ugwitwo Castro reke ngwire atiriri undu umwe andu na ni sori ni kuga u mundu ugwitwo Samson ri niwe aninirwo ni ndarira no aninirwo ni ndarira tondu ndari na ugi na koro ona ni ari na arata ake ri tarike ona arata ake mamwiraga areko wega na athie na mbere na gukiriria tori andu haha maranjira kiriria thio mwethe Ndirira gicoka ikirina mundu ucio magikua menake magithira ndu ngino matire magikura kirireria kihiko ini kiu kirireria mucokerere ukue ukira gukirireria mundu ucio asarurete akona atiriri mundu ucio aroraga ararora akona atiriri nie ministry yakwa ri thiini wa ministry yakwa wa mbere umenye atiriri mundu ugwitwo Castro Media nindirabatara gukorwo na family thiini wa ministry yakwa ministry ya dini ya gospel ndirabatara gukorwo na family Dure family onde kia biego thigithai ni irathogotha ona ministry yo yenyewe we no hote kumitwarithia na mbere ndugota kumitwarithia na mbere ona ni ukuremo ni ukinya handu uremo tondu kungitwika murita na githeka igithi agatengera social media ona ungiru ni anataku kana utije uikarie thi ugitaru atia wakinya nyoba no uririkana ure mutumi ucio tondu ni tuikarite ugo nake nyoba ugo na turekanire ndathia ugo ngahitukana na ka video karia turia aragia Ngaigua ta nguya gitanda na iguru nya mbere kihurithiru thigo joke nyune dirisha nyume jaji kare hau ja ndio kana ni urona riu ri eno ene ona kuge thio ndu ati gutike ati ni to gucovu icio ri ino me marakara macio matiuma ga tondu na hide ndari kuno ndu igua bado ndiri ona kina kimarakara fulani riu na gutakiri hide ingi mwihoka iko ni scam ndu wa ngai tondu ri ni ndiragaria ni wega ona ningikorwo ndi muici No ndiraiya tuturie tuhone tutigagikue basi. No wathikiriria. No riri mutumia wa mundu ri ni aithagirira muthuri wake. Ginya kwi maundu maingi muno nigetha muthuri wake akagia na hinya. Ithia ndimwire ati mutumia uyu witagwo Lois Debora uria uinite rwimbo ruru. Arathi kwiyethera kihoto giake mwene ataithike aguithie mundu uria ungi. Nake Ngai agakorwa mwenani. Ni ona bara iri kwiri ya ngora. Tondu bara iria nene ndahuritwo rita rimwe 2019 yari nguri yari gukuona kuriuka na ndiakuire ngai ndari areka njoke thi muthenya ona umwe thiaga
Nukuraini asoke oke ate nino ne derida. Ne maeni. Gaida ke dururia kugwa de joke nindiro ne derida. Uongo. Wae kafa murife. Kafa murife. Murife ro lan. Endure. Asa ne. Yola roga. Ah. This is my wife now. Mokanu mamu no no motie maundu mai. Da giririirie kure kwa mbere ngona ni gukua. Nareke ide boira tiriri arata kwa. Dige ikara guitare mutumia. No ndiregia tondu riri di ministry yakwa ni rafatara gorori na mutumia. Na mutumia we na mutwe mwega. Mutumia uranyitira ministry yakwa no tikuhurunja. Riu uria ngai aete ri, ni ngai aire ndirirona. Ona muthe ni nguthia gutetia ngai ngamwira. Riu ngai ni waire ndirira ya kunyamaria. Irarora ministry yakwa irenda kumeguithia. Handu imenyera tungithie na mbere, irenda tugucoka na thutha. Ngai ni ndirire no ndana mehe mbeca eige wira. Igatumira andu ao. Nona. Riu ni ngai ino ri, itikoni ni ranina. Andu makinjiraga kiririria ai, ukurwo maitho. E kiririria ai, njuri ni kumera. Ndirona. No ngai akire mbere. Nira ni kuga atiri cuguke kome tondi tha mugwanja. Eh. Abere muri andu anini muno. O inyweri we plus mutumio cio waku. Adiyage. Andu ndi ndi kwenda gugacono karucio. Jira go ndari karaimi kana karaimi. Tondu ndi ndi ramenya mundu murakaru. Ako hala ta mundu lete. Wee. Na watu wachake kusema ati alinishikilia nikiwa chokola. Kwani mimi miaka 3 back nilikuwa chokora? Niona miaka 3 mimi tukudake uguo ndi. Wewe. Mm. Idizo ikata na miaka 3. Adu matiga kwa tena nyitiria tena dali na thina. Hende ile kuyo. Adu matiga kwa kwa tena alikushikiria siku yenye ulikuwa na shida. Sijui siku gani. Ate mo wotire kedo takeu. Ende kie. Eure na todo mundo murakaruda atai ataugaga ona ndida ne tatumito ngwa digathie hana na dige kona gahuru to ne ru otaki huru tange kora handu ni ko kwiro na todo de thisi o wana mundu rite magurukia ni undu ati wi murakaru na rosie to gacoka tuzonoke tuonete mwiki ndiria ngoma rikirie na ni riu taigu ngakaiga oi mwathani ndike ndirekaga. So nyinyi ni watu wadogo na bado mtoto. Aza mudu na miaka 21 ni mugima we. Eh ti mugima ati agutuiguithia. Ithe ndungi turandeto cia ndu kiria. Ugatuthecithia njauge. Tata esi thesa nja. Esi de thesa nja. Ithe tugataranirio haha na iga riri gwito casto. Teke niki ne mugima. Ndo inyue maundu manyu mundu wa kumaingirira. Ati weigiru ati wea uzigeri ya mutaro ati ugeri ya kuiru waka kii zokura. Ima. Ito yeto tigo kutara zokura. Modo ni yake kwa kiori ya kuenda. Asa ya. Mbiye darai. Wende ya medu ugedara todo ya motumia. Na wana tigo. Duwe ya ugedara. Okay. Dike kutara todo ale. Ndea da kutare tani watari kire. Kana da so kire kuna wekete challenge. Omo kisete. Reu ndiye joke jingere ka hindi. Kaya dike kutara. Eh kayak kon pokoknya gue baik tapi gak ada ini animal ya kan pada kastoro ini animal zira nih ni orang yang kesi lagi dia terere ni ane bi ada lah baga roy gue pas orang kesi aku kira kau itu atau dia ini ni pesan dia baga tidak yo ini ane lebih muda hii mapenzi ya juu hii pareka dendi kwenye mutaperekana. Sisi tumechoka. Of course. Nieka ya mumenye atamielie na itano ugu negumurela mudoge mumenye wa muwe kai. Yoke ni kuhike wikie gomege juruho kira kezia. Loki nyo hika niye. Eee. Ona kava mudoge kumaja yaki kwa kira mudoge didake nyanika. We. Oki weno kini hika niye. Nadikamo niye se. Hedia goka nake na kumonite gamoni ogwo tu enough horocio thire ne de demoni like na ja na kada kudia kudia sokora no ginyo hikanie ndungetera we agima gima demo gacoka no na kuguria gima te tu gacoka no turia gima eni agwa gima baga tika go soka huji eka mudu na na kugwa natia
aura aura gona kuwa soke ahe mutu wake soke oke na ko mutiga soka no ri ona ko mutiga soka no ri ko ikania ri ni kuga te tiru thai cia tiru tondu ru murakaru na ma mudro ko ikio ni sokora out of bitterness akiarira gukira kezia ndagerira akiarira tu ko ine kiti gyo ore gya ba ni afuga ni taragia na ni ndirona go gwati ni ningĩmerwo tawe esi oguo wamera tondu inyuĩ handũ a mũkorwo thaici atĩ mwĩha nĩ muni gĩkeno-inĩ ĩndĩ mwĩna kana kamwe tĩ nĩguo mũratinda gũkũ mũgĩtũkimbica kastoro ta nĩ tume tũgake gwitũ ngai ani mwathiĩ gwaka kwanyu abu tathaici ndakũnie na ihiga ngĩtigarĩrĩkuma thutha yanai nani njeke uria ngwenda ni ndire muhiku ni ri guti mutumi ura muthuri ura akire ni ndo akondeka ri ona ni ru mukondeka usio to wa challenge muno challenge gogekia ni ni msale mame na haida ari amuraika I'm not going mamekaga mataimaga ithaa rĩa thaa kenda makamĩarĩ nĩ rĩo mũraikaragia atĩ tatakarito nĩ rĩo mũraikaragia ũkona cũkũra nyita mĩbi yake magekĩra tũthuti twa na tũbeca tũrĩa kethia gũkorwo ahũthĩirwo online mageka agacoka mbeca citw agathi akagũrĩra cũkũra nguo njerũ nä må kå reka njarie rä u na nä mwene nä cå cå wanyu å coke tå gaihio nä gaceribuiceau tondå ona harä a ndä nä kå nä hä ndä ndäaumä ra wä thainä ngwendaga kuga atä rä rä nä ici ciacokora ndiaragia na ndirä ndaciaria ndä cieroragä ra ndä haraihu na ritho rä mwe tondå erä nake cia nä aratakwa no nguga må ici na kä hä ake na agä akwa na må tumia hamwe rä u rä tå tingä ingä rä ra ndeto ici tondå nä andå erä mendaine wa mbere cokora nake cia nä andå anini må no na no nginya mathumbåranä na nä mendanä te må no gå tirä andå mendanä te ta cokora nake cia na wendo wao no må hiå tha ici koguo nä kä okoraga no marethana no marethana no rä u ugakora nginya aciari ugakora rä u tarä u aciari ake cia nä manyararire aciari ake cia nä manyararire cokora koguo nginya kä hiko gä kä gä gakorwo gä tingä rå gama wega tondå nä aratarwo nä aciari na gå kå na mbandå we gå kå arabu rä u ke cia nä å ndå wa marakara akaruta thiri ciao ciothe ona må ngä gathi gå cira ona må ndå wa gatatå ona må ngä gathi gå cira kå rä aciari gå tirä ndä må ci wanyu å karå gama tondå må thiaga må keanä kainyuothe må karuta na nguo na aciari acio a mwena wa må tumia kaingä arå me ona matiaragia må no na ndakwä raga nä kä agwä kire ona ndendaga kwaria no atumia marutaga thiri cio na marä kia kå ruta thiri ciothe andå akwa må tumia makamena må thuri å cio na matikamwenda rä ngä no we nä å ndå wa wendo nä må gacokanwo koguo kecia nä arahätia må no nä kå ruta thiri ciothe ciacokora nä ma nä akä iaga no aiaga makarä a nau mwana wake no yo thateithä ka na å ici å cio na må thuri gå tirå ndå atangä ka nä getha mwana wake arä e na må tumia wake arä e na å cio ti å ndå rä u wa gå ka kuga social media-inä no ndå rä a ingiuga nä atä niä korwo nä niä ingä mera majoini wakania rä university mambe marä age maica nä makahikania marä a korwo må no ta ici maica matirenda pressure tondå maica maiki nä matå hå rä te kä ndå rä ndä rä u coke ningä å hikie må tumia mwambie kå giana nä å kå gå rå ka koguo nä ngiuga cokora we wambe å ikare kando no å teithagie mwana harä a å ngä hota nake cia ikare kando må gerie kuona kana nä må gacå bu å ndå å yå mbandae no thaici gå cokanwo må rä tå raga na maå ndå mau na thiri cianyu
na kuhurira andu na gutire kindu mari muteithia nakio ni sawa utire andu matahitanagio na ithio maundu mari atugereire mecini ri atwana korwo ona yanyu ni sando ona mutire murakinya haria twakinyite ona tata angikuherugano rwake ungeikara thi utheke withugumire so guthie kwandika data icio social media ino acokora ni nyona ari mwene ugeragia kuhithirira na ti wega muthuri kwaria wacokora kira pio na ndukariereke atweka we muru na we muici no yaga ukiyera mutumia muici na mutumia akenaga ekatia kihigia muici na kihi akenaga kiarua nake muici na mutumia akenaga akua tondu no akaruta thiri icio no akauga murume ti muru no akauga uyu ni muici athia akaiya ndagakira riria karakara na kuhura mutumia cokora ona ongeigua ni urenda kumuhura umothie wikaigua biu ni kumuringa ruhita umothie kuraihu muno maundu ni maingi na gukunja thii wikenere maica no maya wakua ni wora to nginya umuhure ti kuhura mutumia riu ni kuhituke ni mahinda no umuguthe handu horu uture njera kana umuguthe akue uture uciraga kana onawe uragwo so ngihota wega kaba gutigana nake na bado uri o munini cokora ndukae kwiigirira stress cia ihiko tigana na ihiko riu thaa ici aboria ange maisa maisa ma mesa ma muno ungiikara we wiki no ndukanarekererie mwana waku no nguhoya ihoya riu teithagia mwana ari ungihota atire handu handikitwo ati kihingoro ke iguru ati mutai na mutumia ndukahituka au ati ukorio ke ciheku ona iguru ni kwirirwo uhoro ni ndakuhe atirire wa ngoku reke njoki Yesu kura ni getha njuke wa uraiga ati areto wa ngai gati ni ndi na assist ndugu si jipe stress ni hali ya maisha na tiga na ndu na ndu kwa makage ndu kwa makione ndu korago ndio na ka da na sita ndoge na sita ndio ndoge korago na uso no ni ki konda ira ni hanini nya bendere ciana cia kwa na igimare uki he ngoro thi na mau ari ari ona ni ndaigwa mangenio niguo Dennis Dennis eh parwatia kwega ni de boy chao dina de foro waku munene muno na then is ni ni uringe kwira ngwire ati no na ithwe athuria ya nini ni turahuru bara nyingi muno kira turafatara no kindu gitagwo uge no na uge uge ni kindu gya fata muno kwanja iko ini ci twina ci iko ici nini tondu wa mbere undu rarikije kumenya gutihinde mugacira na mutumia ukanwa ono ngenda wendere matuine no ari gutoria na riuga maundu nginya matare mama na ndu ni magire anda tani uku mira ndu makunyita uria gutari kuguo ni ona ni gutumire message life ingiuma muthenya na ndakwira guti kindu kiega muturita kindu itagwo silent silent no ingiguteithia nona tondu ndungitoria mundu mukakanua my brother ndagothaitha kugu ni enda hakinya handu we uyu ona ndu makuhura uti mundu ikuhura muthi na rucio na ukona mutu raikirio matu mahiga ndu ikirio mutu tari matunda kiri ungika cigo cio raiga ni raiga cigo cia hinya ndukarekererie kana kau gako ndugama na ko tua net ndugakarekio na hanini na ndukareke mutumio cio waku ati yani kwirogwa ati he mundu ukamuturaino waku wakuragaga cioneki ciaku ukagari gukinyukia no ndurathi kundu no ndungimenya Dennis ta gwa bero ro ina ko ndungina gwo ina utari muhoi neguo tigira ngai maundu ucoke weke kindu gita gukira no na gukira tondu wa bero ta ukahe ka umurare na social media riganagiro mauma na kihoto no gagoka na no gakona maundu mara mothe mathia to matingira social media nega kakari gakaginya na kinyarara no iya kare ciathe komanderire kagwathiaga atia ku ni henda handu wega kindu kiri kega fiu no na ungikira gutiri hindi mutumio cio wangu angikuhura angire video muthi arehe rucio arehe wiki igire kanyito akurehe muthi na rucio one we ndura respond ukirite ki anoge akire
na ginya refu itarugu ona turaingi tu ha tu ha twari taraini ha here o mundu ukire ukuhitithia nigetho ne wendo na gikeno no urathinikana tutihana ine dine igate nigo tuhana ha no kuri o mundu wire ifu ine no arenda guturithia ngoro yaku na ndangiona wega waku na remu arume ne kirona kora ginya ati ukorire mundu muguru me ni uragire mutumia ne uraga tondu ruorugi ukire na ruo no ni he okone ta uria mundu etha mundu ati ungiha mathina maku uri othiku ici uraiga ni kuhe maundu maku ati muteithani urakora ciana igakorwo cindeto njuru biũ kuu kiria kiuthu ni gukira na gwitikira nona kwanja wambere utangia wambe witikire nona gwitikira ati uguo niguo kuri ni huritwo ni numitwo wambe witikire uguo wetikira ni uguo wetikira ni huritwo ni urumitwo no ndukorae kioneki giaku ti andu othe maguthuire na ti andu othe tungikwenda kuri ona aria makwendete na kuri andu aria maguthu na muthuire na to we ndukone tari tuge na moritu ma kiritu kwi na andu makinyite marari marakuona maruo maragerera na he mundu gwakuhe mathina make maragerera kiiko-ini wone atiriri kuo ni nati ru ndiragerera nie ni wana ndi na no barera njega ngihura mutumia ni gukira ni ndakugwa device ta brother yaku kira neke aria ria ria ri aigo rethe kuga aige ni wamwikire wekire kwa mbire we ukieta ta kirimu agwetha agiconoka agagwetha emuconoku kuguo mbohige muhe ihinda na wambe ukie we mwana kire abatara ni uguo ona wa ona nginya source of nginya kwaranĩria uguo mborenge mĩeri yanyu nake to the more oko kaiga ũrĩa mũrekanire the more arahamba igũrũ ndũngĩmũtoria baba ũguo nĩ guo ndagũkwĩra haha nĩ kwĩyũmia na gwĩtĩkĩra wambere wĩtĩkĩre na wetĩkĩre ona ndũngĩnyitwo nginya nĩ stress ona kĩ wambe wĩtĩkĩre iko ivo ya no guo ndagũkwĩra my brother nĩndakena mũno nĩ ciugo icio ngai akũrathime na mũgĩe na mahinda mega niĩ ndĩrenda gũthiĩ toro rĩu mbere igĩrĩre mũgĩe na mahinda mega gaceri presenter ndakuona haha ũgĩe na mahinda mega gĩi na mahinda mega tũkaranĩria rũciũ nĩ ngoka live arĩa mwena wa Facebook gaceri kwega mũno mambo kwa sana niĩ ngwendaga gũkwĩra ona wĩyũmie tu tondũ ikwa ikorwo ciĩ nditũ nona ndathikĩrĩria Kezia nĩ ndĩrona no kairĩtu kanini na gakĩrĩ na marakara na kena wĩiru mũno nawe na nĩ karaigua ũru mũno gakuona na mũndũ ũngĩ of which nĩ nomo harĩ mũirĩtu kana mũtumia but onake gũtuĩka ona gũtuĩka nake handũ ndĩramũruta max kidogo tondũ atumia tũkiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa twĩhiko-inĩ no ngai nĩ ekũmũteithia na amũhe ũgĩ tondũ ngai nĩ athũire ndigano ũguo ngai ũcio wambĩrĩirie kĩhiko amũhe ũgĩ inyuĩrĩ mũhote gũcove maũndũ manyu away from social media we tondũ gũkũ kũritũhaga mũno but ngai nĩ amũteithie tu na akahe kairĩtu kau ũgĩ thengiũ mũno karibu ndakena thengiũ mũno mũgĩe na mahinda mega nĩ ndĩmwendete na ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima